Gwa kahinda karaya, ruo rwa kahinda ka mweri rwanataũrwo ta ruo o rwa mũtugo. Atumia aingĩ na makĩria arĩa makinya mĩaka ya kuoha nda mekoraga makĩgerera ruo rũnene kahinda-inĩ gaka. Thenge ya mũrimũ ũyũ kũgũmĩra makĩria ma atumia milioni 190 thĩ ng'ima, aingĩ ao makoretwo makĩrũĩra mbara ĩno hitho-inĩ matekũmenya hihi ndariri cia mũrimũ ũyũ kana makinya marĩa mangĩtacũkia nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Rĩrĩa ndamenyire kana twamenyire as a family kwĩna kĩndũ kĩrangia mwĩrĩ ndarĩ form 4. Reke njuge ruo rũu rĩ ti rwa kawaida, tondũ nĩ ruo rũingĩ mũno rũkaga ta nginya rũratheca, ũkaigua nĩ ũrathecwo nda, and especially nda ya haha kĩanda. Ruo rũnene biũ nginya rĩmwe ũkaremwo nginya nĩ kũhuhia, ndũngĩka ũndũ, ndũngĩinamĩrĩra, ndũngĩkoma. Very bad pain. Esther Wanjiru nĩ ũmwe gatagatĩ ka atumia arĩa makoretwo makĩrũa na mũrimũ ũyũ gwa kahinda karaya. Aratũcorera mbica ya thabarĩ yake kuma rĩrĩa amenyire ena thĩna ũyũ, mogarũrũku marĩa aiguire mwĩrĩ-inĩ wake o nginya rĩrĩa atuire itua rĩa gwetha ũrigitani. At 16 years, nĩrĩo my elder sister Jacinta aririe na mami akĩmwĩra ruo rũrũ Esther arahĩtũkĩra rĩ ti rwa kawaida, na rĩu nĩ hena bata to seek medical advice getha tumenye kana kwĩna thĩna beyond. No, hihi mũrimũ wa endometriosis nĩkĩ na nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mũrimũ ũyũ? Twaranĩirie na ndagĩtarĩ Wachira Mũrage ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra atumia. Kũringana na ataaramu, mũrimũ ũyũ ndũrĩ wamenyeka gĩtũmi kĩrĩa kĩũcũngagĩrĩria, no kumana na ũrigitani ũrĩa makoretwo magĩthondeka arwaru, maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ. Endo nĩ kuga thĩinĩ wa uterus, na tũngĩrora kabica gaka no tuone haha nĩho thĩinĩ wa uterus. Koguo eko harĩ cells cikoragwo haha thĩinĩ wa uterus ciagĩrĩirwo nĩ gũikara hau, cingiuma cithiĩ kũndũ kũngĩ nĩyo twĩtaga endometriosis. So metriosis nĩ kuga nĩ ciumĩte igathiĩ handũ hangĩ. Nĩ haha hakorwo hahinganĩte mũno, handũ harĩa mũtumia aragĩa na kahinda ka mweri kaumĩ ũguo nĩguo kaume na nja gakahingĩrĩrio. Wona kaihũra gũkũ thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana, gakaumĩra haha thĩinĩ gagoka gagaitĩka gũkũ, gaumĩra haha agaitĩka gũkũ. Wona gaitĩka gũkũ, rĩrĩa kahinda ka mweri karathiĩ na mbere haha, gakorwo nakuo nĩ karathiĩ na mbere gũkũ gaitĩkĩte. Kwanerĩkana atĩ ruo rũrũ rwaya gũthira thutha wa mũndũ kũgĩa mwana, no kũringana na Esther, ona thengia ya kũgĩa mwana wake wa mbere, ruo rũrũ rũtigana kũnyiha, makĩria nĩ kwĩhĩrĩra rwehĩrĩire. After that, condition bado no yathire na mbere, and this time round ruo rwarĩ rũingĩ piũ. Rugakoraga ruo nĩ rũingĩ haha thĩ, and then rũkaradiate mũgongo, ũguo kwĩhinga ũtangĩhota gwĩka ũndũ. Ndagĩtarĩ Wachira Mũrage atarĩirie atĩ nĩ ũndũ wa cells iria cibatiĩ gũkorwo cigĩkũra o nyũngũ-inĩ ya mwana tu, gũkũra mĩena ĩngĩ ĩtiganĩte ya mwĩrĩ, rĩrĩa mogarũrũku mwĩrĩ-inĩ moka mũtumia ĩ hakuhĩ kũgĩa kahinda gake ka mweri, cikaura tene na gũcũngĩrĩria ruo rũkĩru. Nĩguo kũmenya ũtiganu wa mũrimũ ũyũ na thĩna o ũngĩ o wothe, ici nĩ imwe cia ndariri iria mũtumia ũrĩ na endometriosis angĩona. Okorwo ĩnyitĩte tuge ta horo wa njĩra ya mathugumo, thũngĩ ya mathugumo, ũkona mũtumia ta ũcio ona nĩ arathuguma mathugumo mena thakame. Okorwo ĩnyitĩte gũkũ mara-inĩ, ona kũhũhita, kũigua ndarenda kũrĩa, kũhũnĩrĩra, ona gũturwo gũkũ ũguo akaigua agĩturwo nĩ gũkũ mara-inĩ. Ona kũrĩ atumia amwe manyitagwo nginya nĩ thĩna wa obstruction, kĩoro gĩgathiĩ gĩakinya harĩa endometriosis hihinyĩte mara gĩkarũgamĩra hau, ona magathiĩ thiĩte nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Ĩrĩa njega mũno nĩ ĩrĩa twĩtaga transvaginal, ĩrĩa geragera na gũkũ njĩra ya ũciari, ĩkarora kuma rĩu na rungu na kanyamũ kau kaingagĩrĩrio haha
ka probe gagoka karorete kau nĩ gateithagia mũno gũkĩra mbica ĩno ya kũhũrĩra haha igũrũ. Endometriosis wĩ hau laparoscopy no wone hena gathakame ka period kae handũ nako kahote gũkagucia na syringe gathi nako gathimwo, na karĩkia gũthimwo ũka make diagnosis ya endometriosis. Na kuona ruo rũrũ rwanahĩtithanio na mĩrimũ ĩngĩ, ithimi cia bata mũno nĩ ciĩkagwo nĩguo gũkũrana mũrimũ ũyũ. No nginya ingĩakorirwo na painkillers getha hote kũruta wĩra na getha hote gũtungata family yakwa. So that break of the 3 years, it was effective. But then now, thutha wa mĩaka 3 rĩ, symptoms ciokĩra ningĩ mũno rĩ, we had to go back to theatre to do the same procedure ya kũrenga na gũcina. Ũnyitanĩri wa ataaramu matiganĩte oho nĩ ũnyitaga itemi inene harĩ kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, amu nĩ gathabarĩ gathukagia mũrwaru na ũguo agabatara ũteithio wa mĩthemba mĩingĩ. No na kũrĩ ũguo, mwĩhoko wĩho kũrĩ atumia arĩa mararũa na mbara ya mũrimũ ũyũ kũhetũkĩra ũrigitani mũkinyanĩru. Mũtaaramu wa Shira arauga atĩ mũndũ no athi na mbere na gũkenerera mũtũrĩre wake, ruo rwothe rũkĩhonia na atũre na thayũ. Endometriosis nĩ twamĩgweta ũhoro wa kũgiria mũndũ agĩe mwana, koguo nĩ irehaga nginya depression, psychosis. Koguo psychologist nĩ ekwenda akorwo arĩ hau, ndagĩtarĩ wa irio nĩ ekwenda akorwo arĩ hau, tondũ wa irio ningĩ nĩ maremagwo nĩ kũrĩa gĩkĩ, mahũnĩrĩra mũhĩnjĩte mwĩrĩ, koguo mwĩrĩ ndũrĩ na hinya, no nginya erwo. Kũrĩ ndagĩtarĩ angĩ na wa mazoezi metagwo physiotherapist. Okay, tondũ endometriosis nayo nĩ nyitaga kũrĩa thĩinĩ tu kũndũ twĩtaga pelvic floor. Pelvic floor nĩ nyama iria inyitĩrĩire thũngĩ ya mathugumo, ikanyitĩrĩra kũrĩa mwana ikaraga, icitũmaga ciĩga cia mũtumia cikare cirĩ wega. Endometriosis nĩ nyitaga kũndũ kũu ĩgaturia mũno, kũu nĩ tuonaga mazoezi ma physiotherapy nĩ mateithagia mũno. Kũrĩa nĩ tũĩ ũhoro wa endometriosis nĩ tũ-understand wega mũno rĩu, na nĩtũramenya nĩ nyitaga ciĩga nyingĩ na ingĩ, ona harĩ atumia twanakorwo tũgĩathoma tũkĩmahe ndawa cia endometriosis, magakwĩra nĩ maraigua makĩongerera weight mũno, nĩ maraigua gũtahĩka, nĩ maraigua kĩ, ũgĩthiĩ gũthima ũgakora mũndũ ena nda ya mĩeri 5. Koguo matigakue ngoro, ũrĩa megwĩka nĩ methe ndagĩtarĩ mwega amatongorie na nĩ mekuona solution. Kwĩĩtĩkĩra na gwetha ũrigitani nĩrĩo ikinya rĩa mbere rĩa gũcenjia mũtũrĩre waku we ta mũtumia. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Grace Wanjiru wa Kamau.